Icera-inĩ rĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũthũrima tabarĩra cia thirikari nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Esther Maina, kauntĩ-inĩ nene ya Kĩrĩnyaga rĩrongoreirie kũmenya harĩa tabarĩra ici ikinyanĩire na kana nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo. Ĩmwe ya tabarĩra ici nĩ ya maĩ rĩa Nyagĩthũcĩ mwena wa Gĩcũgũ, ĩrĩa ĩkũheana maĩ kũrĩ aikari a kĩrũgũ ya Kutus, Kagio Sagana na ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 1.1. Tabarĩra ĩno ĩkinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩa 90%. Abithaa a thirikari makiuga atĩ nĩ maiganĩire na ũrĩa wĩra ũyũ ũratwarithio na mbere. Na mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrĩkia mĩrandi ĩyo kahinda karĩa kagĩrĩire. Nĩ tũroria andũ arĩa akuma area ĩno matũnyite mbaru. Harĩ mũrandi ũmwe tũreka na nĩ tũrahota gwĩka kĩndũ tũrega CSR gũkũ tũgateithia andũ aitũ gũkũ, nĩ tũraka kĩrathi thĩinĩ wa thukuru na nĩ tũrekĩrĩra andũ thitima, so twenda andũ aitũ matũnyite mbaru nĩgetha tũhote kũmateithia. Tabarĩra ya kerĩ ya gũthũrimwo nĩ ya maĩ ma gĩko ya Hiti-Ndoba mwena wa Kutus, na ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500 na nginyagia rĩu waki wayo ũkinyĩte gĩkĩro-inĩ kĩa 85%. Tũtirĩ na thĩna kinya wa mĩgũnda na andũ, twenda gũcokeria ngatho nĩ arĩa matũheire mĩgũnda na arĩa angĩ matwendeirie. Tũtirĩ na ngucanio na andũ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Mwaka mũhetũku hĩndĩ ya icera rĩake ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki, tabarĩra ĩno ya maĩ ya gĩko ya Hiti-Ndoba nĩokĩrĩire mwene kandarathi kuma na kũgonderera wĩra-inĩ wake, na nginyagia ũmũthĩ tabarĩra ĩno ĩroneka o kũgonderera. Esther Maina akĩũria mwene kandarathi kũhanyũkia kũriũkia tabarĩra ĩno. In fact tũkire tondũ wa kũrũmĩrĩra ũguo minista hĩndĩ yokire akiuga ĩrĩke na ihenya, na nĩtuona nĩ athiĩte ikinya inene. Kuma hĩndĩ ĩyo minista arĩ kuo na rĩu tuoka tuona nĩ athiĩte ikinya inene. Gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa kanana hĩndĩ ya gĩthurano, tabarĩra ici itanyĩtwo gũkorwo irĩkĩrĩire nĩguo mũingĩ wa Kĩrĩnyaga wambĩrĩrie gũteithĩka nacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Hiti-Ndoba mwena wa Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.